wakwa wakararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe Hallelujah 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 matukũ makwa mothe Kugana weka matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene matukũ makwa mothe Hallelujah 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 matukũ makwa mothe Adorere siame siame ne wasiwe ana oturi wakole okinyareria ndokure ena ko otane tondore mwega samadani todo niwe munyumbiwe oteire ya koro yako enderetereire ena tumatia ndio kora wa mwanani ena ko otane tondore mwega Toke kuja do matika onoke amore ka kirigora vera go moyende tondore mwega samwadani todo ne bamono oteira ya koro ya kwa edera tereya ere matika ni okora wa mwena ni ena go wasande tondore mwega Waragire kuiwa mataro makure akene byanda ulio kebola vipande tondore mwega yoteire ya kora ya kwa edera ya tereire ere atumaniga niyo kora wa mwena niyo ena kuwa tane tondore mwega Agedulera tiaraide corona wekwa Nakiamata turakere maiyo Kemora dimane tondore mwega Kosa mwana ni tondore wa munyuki Oteire ya kora ya kwa edere teraya Ega tumatia ni okora wa mwena Ena kuwa tande tondore mwega
idara ya miaraho. Asante sana ni wetuorera ini wa KIGOOCO Sunday. Asante sana. Hey. Thank you. Gakunyitogeni idara ya miaraho kuma idara ya mugwanja ginya cihande thaa kenda getwa Martin wa Janet. Nyandikira message kuna baya 21182 kuria Kameme TV Kenya twi on kuria YouTube ona Facebook kana page ya Martin wa Janet HIC kuguothe twi live. Kai kunyitogeni ngakwira mathaa maya mere ni makwambararia Ngai na kumunengereria irio ciake kumwira ni agereire. Na wewe hari uri ukoro kinjariria kauti yothe ngikoro uri ukoro kinjariria kwi namba ya 21182 ngoro ngimenya wi mwena uriku na ni twoka nigetha twire mwathaini wega nigetha wiki ya kwambiriria rucio muthenya wa Monday umagara wi munathime umagare tukuririkanitie ati ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotekeka ni mundu na nikio wi muoyo Ngai uyu twoka kwambararia uyu kuhete mihomo uyu tumite gukoro wi no gimo mwega wa mwiri ni kuri na andu ingi muno mebirira-ini na we ndukiri muoyo ni ati ungimwira tigo mwambararia no mukumie no mwire ni agereire na ndinagi ukoro uguo 300 ithaa ria keri mundu wa keri ithaa 300 na oho agendo 20 o mundu 20 tengera hau athimo yaku ugerie munyaka uyu wa ciringi 300 baby number 919155 ugerie munyaka wa ciringi 300 orohori bonus ya andu 20 o mundu 20 na ngukuhurira thimo nguri wi mwena uriku uguo ugerie munyaka uyu nie Martin wa Janet ndi haha uguo kuguikiria ciringi 300 nginya cihande haria thaa 8 na ithaa ria thaa 8 nginya thaa 9 ndina besha farifari o ciringi 300 gwa Kameme TV muthigi wa ruriri muthenya wa Sunday Ngai witoro murathima na mwike maundu mega no wega gutware kuria matungwire ati kwina mugunda mwega muno uretwo Shiro uretwo wa kambuni itago Suruhu Land Limited ni marakurehera mugunda marawita Shiro Gardens Matu broti sisi hutetia rami ya Kifandini Masinga bypass na kwina fetoro irakwo thiini wa mugunda-ini uyu uguo ni kuga kundu guku ni kundu kwambiriria gukorwo kwina biashara thiini wa mugunda-ini uyu kundu kwina mathukuru marigiceirie mugunda uyu mathibitari ni marigiceirie mugunda uyu oho magakwira atiriri uka ni tondu barabara na rami ni njikire uguo ni kuga ni kundu urona rami waima hau barabara kana warugama hau mugunda-ini waku ukona rami no kona ngari kihiuka hau uguo ni kundu gukuru mugunda marawendia cash 300 akorwo ndukuhota kuriha cash magakurehe 300 ma thate magakwira akorwo ndukuhota kuriha 300 na installment igirira 70 peke yake 70 icingi makuhe ihinda riria uga kuri office yao uguo ni kuga thaa ici wanariria na Suruhu Land Limited umeranie ndina 70 kana kira wina kio wigirire nigetha urihage kahora na title deed ya kana taito erede ni kuga thaa ici ungiriha mugunda uyu cash ya 300 rucio no transfer ukoro nginengererio namba ya Suruhu Land Limited ni weno uyo mahurire thaa ici tondu meoni nigetha mwananirie nao namba yao ni 0724582582 namba ya Suruhu Land Limited namba yao ni 0724582582 mahurire thaa ici umere ni ukwenda kamugunda gaka ga besha nini ka 300 na oho akoro kwenda kuria na installment ni 300 ma thate guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri na ngakiona Tito wa Bethi hamwe na ithu kuhana atia my brother horeire muno Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega karibu sana thengio muno na njokerie Ngai witu ngatho muno amen ni tondu wa gututua matigari mo muthi amen na ni muthenya wa athuri tondu muthenya happy Father's Day yes kakoro gigoca Ngai amen na kuria makongole turugamirirwo ni muthuri gwitwo Kangethe amen wa kanitha wa PCA Makongeni amen oiga tukiririkana athuri amen ona kiaririkanwo amen na Ngai na ninka kimucokeria ngatho amen ugatagati na kathuri mararirikanwo ora ni ndimuririkane na kahi amen gegwitwo Emmanuel wow mwathani arogosha asante sana karibu sana Pesh umuthi twina mwere wa ithe witu handu haro Mwangi ni moyo muthi Royce Mwangi na igongona inene muno kuria banana na mundu gwitwo Pesh nake haha uguo akimurugamirira kamera yaku ni wera mageithie muri gairoreri ya Kameme TV yes ni ngeneire Ngai muno muthenya wa umuthi ni gukorwo ndi guku na ngacokeria Ngai ngatho ni gukorwo ndi muoyo ni ndirakenera Ngai tondu onanie ndina igongona mweri wa 7 mweri 2
hale Zimmerman Hope Revelation Center kwa Pastor Patrick na no nyende gwitira andu yothe me haha maranyindorera na magigoka ningakena na ni wega heane namba nikuheana tukirikia. Asante sana, karibu sana my sister gwitwo Moni. Asante. Ona wenda gioka nigetha urugamirire ithenya riu. Thank you. Karibu sana ndoke mageithie. Ndamageithia. Muriga. Turiega. Happy Father's Day kwi dads othe. Yeah. Yes. Na ke murathime mwikare hau tu tugoce Ngai hamwe. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Ngai ni mwega Hinde ciothe na hindi ciothe. Ngai witu ni mwega. Amen. Nikiondoka ndiguite thayo naguo uhoreri ngehumba utari nguo. Sure. Nigetha njuke ngoce ritwa ria Ngai ningi ndimwambararie athuri othe a kanitha na athuri othe a irabu na athuri othe a thirikari-ine nigwenda kumageithia na ndimendere happy Father's Day njega. Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega. Ngoro yakwa ni njega ona inyui Martin na Tito na mundu gwitwo Mburu Mwangi Kanono mundu gwitwo Samuel Keyboard. Ngai wa muoyo muhe muthenya mwega wa arume. Amen. Hau niho turi arume. Happy Father's Day. Amen. Wow, on behalf ya timu eno yakwa mundu gwitwo Mwangi wa keyboard hahoguo muhuri wa bass tumwitaga Mburu wa bass. Asante sana Samki nake umuthi kinya ni oraihuria mwena wa kiki na akaihuria rhythm tondu mundu gwitwo Kanono ekuria ni miru kana Ebu ni Ebu kuria Ebu University kuria kugomanite kigomano kinene muno ke akorino na njui ni marathi na mbere na igongona na Ngai twara murathima ni tondu aria mekinyirie gikaro-ini kiu na ithu tutikiri ha niga turugamirire akorino aria me TV-ini na aria othe maragitwirorera ona andu aria maragitwirorera muthenya wa umuthi kaeni hapo guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Ndakwira ndina 300,000 we ukwenda ciringi 300,000 cingire thiini wa thimu-ini yaku no kugeria munyaka gwe paybill number ya 919155 geria munyaka uyu wa ciringi 300,000 gwe paybill number ya 919155 account ni K utume maita maige nigetha cikihanda haria tha inyanya ngoro gikunengereria 300,000 oho ndina bonathi ya andu 20 o mundu ithaa riri andu 20 hatiri mundu utekwamukira bonathi ya ciringi 20 gotangigeria munyaka uyu na ngwiraga nie mbeca ici korwo ndaiga ni ningiheana gutiri mundu itangihe mundu wothe we thimu-ini yakwa mundu wothe save it line-ini yakwa gutiri mundu itangikirio mundu 300,000 no ni atiriri ni computer yugaga muhotani no na wewe hau uguo ni wogeragia munyaka we thiini wa thimu-ini yaku we paybill number ya 919155 weka uguo ugaikia message iyo na immediately ugakorwo uri umwe wa gukorwo ukigeria munyaka wa muthenya wa umuthi nigetha tuine o tugithia na mbere na gweterera mutungatiri uroka gutuheitha gumia ria ithari kana ria miaraho horero hau ni tondu umuthi utanagithii kanitha na we ugithire ngakwira nguririkanite muno ni tondu nginya ni ukuigua haria hagireire wigua rwimbo rwega ucoke wigua kiugo kia Ngai na nikio twoka mathaa ma meri twambararie ritwa ria Jehova na njoke ngwire na maundu mangi meru ndina maundu mangi meru hihi we ni wiriragiria guthie ruraya kana nja wa bururi ni wiriragiria guthie riu ndukamake ni tondu ni uririkanitwo ni kambuni itagwo World Start andu a maragutwara UK Canada na mabururi mangi maingi kiria urabatara tu no guka kurio onokorwo nduri na passport ni megukugwethera passport akorwo nduri na visa ni megugwethera visa akorwo nduri na medical ni megugwethera ona mawira mekuo ona mieke ya githomo ekuo o hamwe na guteithiririo maundu maingi matiganite akorwo ni wiriragiria guthie bururi o wothe ndakwira World Start na andu amatitwaraga andu kuria gwitagwo GAF matwaraga andu mabururi maya ndagweta UK Canada o hamwe na America na mabururi mangi matiganite akorwo wina murwaru warwarire cancer na ni endaga gutwarwo bururi omwe agathondekwo kana ni erirwo agatwarwo kundu agathondekwo na hihi ni wagire njira o yothe woka thiini wa kambuni ino itagwo World Start ni marakuromboia na maundu mau mothe uguo tiga kumaka ugakurio uge fata urenda guthie ruraya kana urenda guthie Canada kana mabururi maria mothe wiriragiria guthie kiria utangigweta no bururi wa gafu bururi uria tuiguaga witagwo Dubai na ki mabururi mo matiratwara andu no bururi utanetie na UK Canada America na mau mangi nya South Africa ni maratwara andu kiria ureka no kumahurira na beno ya thimu umere ni ukwenda kumenya
maundu maigi maria Martin wa Janet ari ohoro wamo. Namba ya thimu ya kambuni ino itagwo World Start mahurire thaa ici ni megũkorwo makiamukira ni 0702 236 949 kana mahurire na begi ya 0769 087878 dimeshokere jokere ya mbere nigetha umenyite wega 0702 236 949 namba ya keri ni 0769 087 878 waranirie na kambuni ino itagwo World Start ukoro githie mawira bururi waja na uthio gateithia andu anyu kire urabatara no kwaraniria nao nigetha umenye maigi megie kambuni ino na gikondo na passport ya komaka aikorodo na visa tiga komaka ona medical cover tiga komaka mieke eko ya wira kiroreka no kumahurira thimu umere wi tayari gukorwo githie mabururi mau ndagweta guku ni gwa Kameme TV ithaa riria miaraho ngwira nguririkana ngakuririkania maundu maingi ngakurehera maundu ta maya ukaigwa wi haria hagirire ini wi handairie twambararie Ngai tumukumie tumwire ni yagirire tondu umuthi ni mweri 18 happy Father's Day athuri othe haria muri mundu wothe muciari muthuri ni moe muthuri mundu wothe wetagwo baba handu wa wewe mundu wa bata ni tondu ni urerete na ni ukoretwo umenyereire ciana ciaku na ni ukoretwo ugitwo muthuri tugagwira happy Father's Day reke tugoce Ngai mwangi witu ni tondu wa gutuhe happy Father's Day na gutuhe aciari ega o hamwe na ndikire Father's Day ona tongi wishirwo taikiaga mundu ono mwongeni wishira Getagirira mwathani murithi mwega Jesu ndahonokirie Getagirira mwathani murithi mwega Jesu ndahonokirie Nikamutukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Nasiwote asia wendo ajira uruka mwana kwa nyenda Nasiwote asia wendo ajira uruka mwana kwa nyenda Nikamutukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Nikamutukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Jesu ndahonokirie Gatagatĩ-inĩ karaika mũrĩithi Jesu ndahonokirie Nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Muthenya ũcio ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori mathira muthenya ũcio nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ Asia wendo ajira uruka mwana kwa nyenda Nasiwote asia wendo ajira uruka mwana kwa nyenda Nĩkamũtukarĩra-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtukarĩra-inĩ
mutugarera-ine na riria oka ndikamutugarera-ine Jesuria ono kirie Eka mutugarera-ine Eka mutugarera-ine Eka mutugarera-ine Eka mutugarera-ine Divanga yola no kire Adelita kore bene Tare kineria Nikakero Aka etu ake mure Niadoirira mwadani Niadoirira Mara tebena maedi aka otanira Tuyetu ni bere ake Node mukumiria Nakota yari tore ake Kondo enegai Nikile moyo ke kudaro kaga Waingire newe oriba na nike omega Kabiria ona mwiso egutura thino Niaduirira mwadani Niaduirira Marasyoga na maeria kaotanira Ijuyete ni mbere yake Ate mukumirie Nakote yari twareke Kondo enekai Wele wako tweke yobona Reketekereka Isyo nizyo karo syako Ale mwadhani usio Niadoirira Barasyoga na maeria kaotanira Tuyete ni mbere yake Node mukumirie Nakose yari twareke Kondo enegai Wele wako tweke yobona Reketekereka Isyo nizyo karo Ale mwadhani usio Niadoirira Barasyoga na maeria kaotanira Tuyete ni mbere yake Node mukumirie Nakose yari twareke Kondo enegai Ikiora gaga iwa kwa
batieteku Maubagira tundwa twao Jehova Ngai nokanuhuya Ngai munyumi Okiona waitari kenevino Itware akuba baria barario Nefyaku mono wazine shaku Maubagira tundwa twao Jehova Ngai nokanuhuya Ngai munyumi Okiona waitari kenevino Itware akuba baria barario Nefyaku mono wazine shaku Asante sana. Asante sana. Message iria ndirona cia andu magitwirorera kuria guothe muragitwirorera Ngai aromurathima na mwike maundu mega ona mwambararie ni Kameme TV muthenya wa Sunday mweri 18 Happy Father's Day tugakwira twi haha tukiambararia Ngai mathaa meri nginya cihande thaa 9 nawe gakuona muri aingi muno kuria nenda-ini cio kinyaniria twitanaga kuria Facebook HSC Martin Janet gona ku kwina eroreri maragitwirorera aria maratwirorera kuria Kameme TV ni aingi muno mamilioni thengia aromurathima na mwike maundu mega county yothe ya Naikuru Nyandarua ona Nyeri ona kuria Laikipia ona Nyanyuki ona kuria Marindi Mambatha ona matwiroragera nja ya bururi Ngai aromurathima na mwike maundu mega ona makirathimo ni gukora hamwe na ithwe muthenya wa umuthi gakwira ati akorwo ni wendete wini wa Martin wa Janet akorwo no iguaga gikurathima na nduri wekira rugambi o ruothe rwa Martin wa Janet no go request wikire rugambi rwetagwo ati ngakorwo na ihinda riega rwimbo rwetagwo ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu eotore ahe moyo ajikire thumbi mutwe maithori ni ndanarira makagirio muthenya ucio na irumiria ndanarumo karerio muthenya ucio. Wow, nawe ugutengera gwikira rugambi ruru wekira andu 10
nimekwamukira ciringi ngiri ĩmwe ĩta credit. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Ukuhinya thimũ yaku star 811 star 335 hash. Message yo ũtũikirie kwĩ namba ya 0723328846 tũgũikirie credit ya ciringi ngiri ĩmwe. Andũ 10 ndagĩka ĩno arĩa megwĩkĩra maikie tũmekĩrĩre credit ya ciringi ngiri ĩmwe. Reke mwerekera wakwa akuonererie ũrĩa ũgwĩka. Tũcokererie. Nyandirira geria waosoka kwa mwathani tukalewa matungata meakuita moromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. Urabatara kuoya thimo yaku uhinye star 811 star 335 hash. Oya thimo yaku hinya star 811 star 335 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet. Ihinda riega rwita skiza ya thimo yaku. Korona ihinda riega tukiaraniria na Jesu ehotore ahe moyo ajikire gombe mutwe maithori ndanarira makagirio muthenya ucio na irumiria ndanarumo ngaririo muthenya ucio. Ikira rwimbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Ũrahihinya thimũ yaku ĩyo wĩnayo ũhihinye star 811 star 335 hash. Rwimbo rũu rũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na wekĩra andũ 10 ithaa rĩrĩ ndagĩka citigarĩte ndagĩka 10 na kĩndũ nĩgetha cihande thaa 8. Kwĩ andũ 10 mekwamũkĩra o mũndũ credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe. Wekĩra message ĩyo nĩ ũgũcokeria ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846 ngũikĩrie credit ĩtagũcokeria ngatho. Haya, thank you. Ndigĩti ndagĩka nini mũno nĩgetha njĩre na mũhotani wa ciringi ngiri 300 na ndakwĩrageria tondũ baby number ĩrĩa ũrageria mũnyaka nĩ 919155. Ndagĩka nini mũno iria itigarĩte nĩgetha ngorwo ngĩikĩrio mũhotani na ũrageria mũnyaka ũyũ gwĩ baby number ya 919155. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ kũrĩ na mũndũ kwamũkĩra ngiri 300. Ũguo geria mũnyaka kamũira njethanĩte na mũhotani wa ithaa rĩrĩ rĩa mbere ona ithaa rĩa kerĩ gũkorwo na mũhotani ũmwe wa ngiri 300 na hotani 20 itabonathi. Baby number 919155. Gwa Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ njĩna na kũgeria mũnyaka ndagĩka cigana ũna nĩgetha twethane na mũhotani. Nyambe gũtware kũndũ gwĩtagwo Matu nĩ tuo ngwĩrĩire kwĩna maũndũ mega mũno kũu. Kũrĩa Matu kwĩna maũndũ mega mũno mũndũ ũretwo Suruhu Land Limited nĩ marakũrehera Shiro Gardens Matu brotis ihutĩtie rami na kibandini Masinga bypass na kwĩna petrol station irakwo area ĩyo. Ũguo nĩ kuga kũndũ gũkũ nĩ kwambĩtie gũkũra already. Kwĩna mathukuru na kwĩna mathibitarĩ ona mĩkawa ĩrĩ kuo. Na we no mũnyitane mwĩta gĩkundi muge nĩ mũkwenda gwaka petrol station teno andũ maranyitanire marambia gwaka area ĩyo. Na no mũnyitane muge nĩ mũkwenda gwaka nyũmba cia gũkomborithagia ona kana wake nyũmba yaku we kĩũmbe ya gũikaraga kuo. Marendia na raithi mũno ngiri 300 cash. Woka kũrĩ o ũmere wĩna bata na mũgũnda ũyũ wamũkĩre title immediately nĩ ngiri 300. Wenda kũrĩha kahora tũmĩtaga installment magakũrĩhia ngiri 300 mathate. Akorwo wĩna mbeca ciothe ũkekinyia kũrĩ o enyewe kana ũkamahũrĩra thimũ ũkamera niĩ kĩrĩa ndĩna kĩo thutha na mbere no ngiri 70. Ngiri 70 magakũhe mĩeri 6 icio ingĩ ũkarĩha kahora hatarĩ gũgũtengeria. Teka ũguo waranĩrie nao nĩ tondũ namba ĩyo ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0723 0724582582. Aranĩria nao thaa ici ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka Martin wa Janet aratangatha karaithi nĩ 0724582582 kana ũmacerere harĩa Little Greek Towers. Wamahũrĩra namba ĩyo megũkwerethera maũndũ mothe na andũ nĩ ohekeku nĩ tondũ thaa ici warĩha mũgũnda ũcio ngiri 300 title deed already no gwĩkĩrwo transfer hatirĩ kwĩrwo gweterera. Tamagerie ũmũthĩ akorwo wĩna ngiri icio 300.
matatu. Gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ndirakumenyithia ati tuthie na mbere na kwirorera Kameme na ngona message ni nyingi muno aria maratwirorera kuma kuru na kundu kuria Mambatha andu ndirona mari aingi muno kuria Nyanyuki ndirona andu ni aingi muno ona kuria Banana kuria toima haha tuguthie kuria Banana nigetha tukanyitirire Lois Mwangi ngona aikaria Banana me mitambo-ini muno na nimagietereire nigetha ithaa ria kuma thaa 9 tukorwo tukigomana kuria Banana Catholic Hall no igaturugame na my sister ogwitwo Lois Mwangi kana the Mwangis airitu ria mokaga nao haha tukagoca nao rwimbo rugaga ati ndokira ndina gima wa mwiri nimenyaga ati tikwagirira ni utululululu niguo tura launch officially rwimbo ru tucemanie kuria Banana. Wow, na ndakonda kumenyithia akorwo ni wiriragiria guthii mabururi manja akorwo ni wiriragiria guthii mabururi manja either wiriragiria guthii guthoma kana wiriragiria guthii kuruta wira riu githikiriria hena kambuni retwo World Start na ndo maratwarana mabururi maya UK, Canada na mabururi maingi matiganite. Akorwo na passport tiga kumaka, ona akorwo na visa tiga kumaka, uka kurio kwina mieke ya mawira ona kwina mieke ya guthoma. Oho kwina uteithio utiganite thiini wa kambuni-ini ino. Wekire ureka no gwikinyia kurio umere nini ngwenda guthii bururi muna kiria mareka matiratwara andu mabururi maria twitaga gaf kana mabururi maria ma arafu aca ku matiratwara andu mabururi maria ma arafu matiratwara andu kiria mareka maratwara andu mabururi maria tumetaga ma athungu. Ugathie ku ugaikarania na athungu kamenya githungu kariaga irio cia athungu karuta wira wa athungu no gakoe murugamirire wega ni tondu ni kambuni njega itagwo World Start. Mahure na beno ya thimu aikono wende guthie wira uyu aikono wende kwaraniria nao na aikono wina murwaru arwarire na niagire kundu angithi guthondekerwo andu aya wa mariria maragutwara ginya kwi ndagitari ni tondu bururi uyu ni unyitete na mabururi matiganite maya ndiragweta haha kambuni ino ni nyitete na mabururi maya mothe ndiragweta na mena ma agent mao kundu kou uguo kire urabatara no kumahure na beno ya thimu ni 0702 236949 no mahure na bege ya thimu ya 0769 087 878 nimeshokerera ringi ni 0702 236949 kana zina bege ya 0769 087 878 waranirie nao ukorwo gikinyia bururi uria we wiriragiria guthie kuruta wira. Gwa Kameme TV muthigi wa ruriri my producer kana my director aikorwo wina wina no ujikirie na haha wa ithaa riri ria mbere nigetha turuge ithaa nigetha tugucokereria na ndungata ya Ngai ya ithaa riri nigetha we utanagithie kanitha na we ugithire wigue wi haria hagiriire. Aikorwo wina wa 300,000 ni arikitie kwamukira mbeca icio kana ni arikitie kuonekana no ujikirie na haha uguo ndimutangathe na aikorwo no ndimunyite ithaa riri no wega ujikirie na haha nigetha ngorongeranirie nake. Uguo baby number ya winner ni 91919155 jikirie na haha uguo nigetha ngorwo ngimutangatha na ngorwo ngimwanirira akorwo wi nake. Akorwo ndakinyitikanite agora nyitikanite no tugithie buriki tugicokereria maundu mothe ni tugwika guku ni Gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Thina mbere na gutirorera na kunyandikira message kuria guothe uri. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi.
Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mpira unaupenda sana. Huo mpira umelaki. Ndio kiasi just nikata kashagwanda. Niko na KD, tuna magwanda, tuko namba joka, unaweza tusponsor hivi vile tuko mtu tatu. Hapa tunaingia ligi ya kibuda. Unajua kwa nao maboy. Wewe ndio unaingiza kwa ingori yote. Huyu ndiye anayewachochea vijana wetu huyu. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu watatu watatu ni mokite thiini wa giikaro giki ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki Aids Ministry, na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu watatu, na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months, na riu koguo Ngai angiroeka wega tatu watatu na ni twatinda muthenya mwega na ciana citu ni ikenete muno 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 muno. Thengio muno andu atatu watatu. Ngai amurathime na ona moda guka ringi mirango yothe ni mihingure. Keri twacokereria na ngacokia ngatho aria maratwirorera kuma nja ya bururi ona aria maratwirorera guku gwitu Kenya. Thank you ndiramukira message cie nyingi muno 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 na ngaiga Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega ona makirathimo. Twacokereria ithaa ria keri na rĩo nĩ ithaa ria muico thiini wa tabarĩra ĩno ya muthenya wa umuthi, na nguririkania atĩ ithaa rĩu rĩngĩ nĩ tũkũheanaga mbeca ona ithaa rĩrĩ no ngũheana mbeca bari ona aria megwĩkagĩra credit ya Martin wa Janet ona ithaa rĩrĩ no ngũmahe credit gĩa ciringi ngiri ĩmwe na no ngũthi na mbere ngĩmwĩraga ũrĩa thiini wa tabarĩra ĩno ĩhana, ugakwĩra karibu sana tena twambararie Ngai tũmũkumie tũmũnengererie irio ciake na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Nguririkanie paybill number ĩrĩa ndĩragũikiria ciringi ngiri 300 nĩ 919155. Paybill number ĩrĩa ndĩragũikiria ciringi ngiri 300 nĩ 919155. Account nĩ K na ndĩramenyithio nĩ my producer mũhotani wa ciringi ngiri 300 wa ithaa rĩa mbere nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca. No wega njaranĩrie nake etagwo Joakim Mungai na angikorwo ni arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca njikĩrio na haha nigetha twaranĩrie nake thiini wa thimũ. Hi Joakim. Hello Kameme. We mwega? Ni kwega muno. We mwena ũrĩkũ? Ile mwana wa Rwai. We mwana wa Rwai? Ye. Njĩtagwo Martin wa Janet. He ũndũ weka? Ye andu ngeretie muno kana nĩ kuona bahati no nĩ ndamĩona ndagĩtũngana nayo. Wageria maita maigana? Ngageria maita mana ndugu yangu. Maita mana? We ukĩrĩ mũrathime mũthenya wa Sunday mweri 18. Happy Father's Day. We mũthuri we na mũtumia? Mũthuri mũtumia na kana. Ni. Rĩu nĩ wakĩona Father's Day ũmũthĩ we mũririkane na ngiri 100? Ndathimĩtwo mũno ndona 150. Wona 150? Ni ugucoka wikĩrio ingĩ ngiri 150 tondũ tũraheana ciringi ngiri 300. Kai kweli ni happy Father's Day kuri ni mũthuri mũrathime. Ngai arokũrathima na mbeca ici ũthereme. Thank you muno. Asante sana. Wow. Rĩu nĩ wakĩigua mũhotani wa mbere mbeca nĩ ciagĩthiĩ Apostle Job. Nĩ Rwai. By the way nĩ iriana kwanyu. Nyonaga kairi icio kaĩ ũhungũraga mũno. We mũhunguri wa itũra rĩu. He mũndũ ũranjĩte nĩ akuonire Rwai.
Ruai. Kumwana kyo ciari. Ona we ni wirega kuonekana naku. Ruai. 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 Ruai ni Ruai. Gihurĩrwo thimu. Irwo mokorino uria mukuhiri. Uria moinaga nake ri. Uria wikiremba kinene ri. Egũkũ Ruai. Egũkũ Ruai. Na Ruai nĩ kuo amenya nĩ kuo kĩrĩa tũgĩkoragwo bataraitha. Ate bataraitha? Nĩ gũthondekagwo bataraitha. Ndiũĩ. Tikuo gũgĩthiaga kĩrĩa. Kĩ? Maũndũ mamwĩkaga gũguo mothe ri. Matikĩrigagĩrĩria kũrĩa Ruai. Maũndũ marĩkũ? Ũhoro ũyũ ũngĩ wothe ri. Mware mwahũna ri. Nĩ Ruai. Aya, wewe aragia na thimo, ciana kũrĩa. Ndĩroiga atĩrĩrĩ. Kĩrĩnyaga. Githĩ nduonaga nĩ mwakaga septic? Na mũgagĩkorwo rĩu atĩ mware mwahũna rĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe rĩ. Mathiaga ũguo rĩu mũhĩndĩ wa exhauster rĩ. Okay. Mũhĩndĩ wa exhauster rĩ. Matwaraga maũndũ macio mothe o Ruai. Ũguo Ruai rĩ. Nĩ Ruai. Nĩkaigua mũndũ akĩũra atĩrĩ songa Ruai. Rĩu kwĩrwo songa Ruai rĩ. Songa. Songa Ruai. Nĩ kwĩrwo flash. Flash. Nĩguo. Wa flash rĩ. Thongithia Ruai. Nĩguo. Kũ nĩ kumaga bataraitha. Aya. Rĩu bataraitha ĩthondekagwo na inyuĩ. Ya kũhanda mbembe na mboco. Na nyeni. Na nyanya. Indo cia Ruai nĩ ikoragwo very fertile. Nĩ maũndũ maingĩ. Kumaga nyanya thaka mũno. Waru thaka mũno. Komoroko kuhana atĩa? Ithibinathi thaka mũno. Komoroko rĩ. Toka ile tukara ndahikirie mani gandwarĩte wega taki. Kũu. Ĩni. Karĩ ga komoroko. Nĩ ga komoroko. Kandwarĩte wega taki. Nĩonekana riri we naguo. Ndĩrigwo kũinũka. Thaa ici. Thaa ici nĩ mũthenya. Nĩ mũthenya. Nĩ ngũkĩinũka ũtukũ. Hallelujah. Getagwo atĩa? Elisha. Atĩ getagwo? Elisha. Ĩni. Ithe wa wisdom. Kana nyina wisdom. Sawa. Wow, ithaa rĩa kerĩ tugoce Ngai tumwambararie tumunengererie irio ciake. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie mũno nĩgetha tucoke twamũkĩre ndungata ya Ngai ya ithaa rĩrĩ nĩgetha we ũgĩthire kanitha we ũtanagĩthiĩ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ no nginya wĩigue kiugo kĩa Ngai na kĩa mwĩhoko no korwo wĩ mũndũ mũririkane thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka Ngai witũ nĩ egũka gũtiramakania tũine nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ nayo ndungata ya Ngai ĩharĩrĩrie ĩkorwo ĩkĩingĩra twende. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu, arĩa weri rĩu nĩ moige nĩ atongu, arĩa maru nĩ tũmoige arĩa me thĩna ta marũaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaga. Matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ngai
tuma ngoro yakwa ngaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Amuotio tanda te kwero wendo ritama kwiruki ngoro yakwa ndirakena ngoro yakwa tuma ngoro yakwa ngaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Amuotio tanda te kwero wendo ritama kwiruki ngoro yakwa ndirakena ngoro yakwa tuma ngoro yakwa ngaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia.
Guku ni guoko kwa Ngai gwikite maundu maya kuhonokia Israeli uruine ona wenga jaro kuhonokia uruine uwe wothe ukitungana naguo Ngai jaro kuhonokia Asante sana. Kameme kigoco gia Sunday. Thank you. Nigutwirorera Ngai arokurathima na gwike maundu mego na makirathimo na kiria giothe utari Ngai arokure tondu giki ni kiaga kia Ngai niguo kwa Ngai gwikite maundu maya kuhonokia Israeli uwini. Asante sana. Ngai murathima na mwike maundu mega ithaa riria miaraho. Kameme TV muthingi wa ruriri ni ithuaya turagoca Ngai na kumunengereria irio ciake. Ni na ndiratongoria tabarira ino njitagwo Martin wa Janet. Ndirenda gukwira uthie thiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi rwitagwo ngakorwo na ihinda riega. Nigwirite andu ithaa riu ringi andu 10 mundu wothe ugwikira ihenya ni egukorwo akiamukira ciringi 1,111 ona ithaa riria keri no taguo kuhana andu 10 ni mekuria ciringi 1,111 aria megwikira rwimbo rwitagwo ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu ehotore moyo ajikire thumbi mutwe maithori ni ndanarira amoi makagilio muthenya ucio na irumiria ndana rumoi karerio muthenya ucio wenda arata kuma kuhurira thimu makaigwa rwimbo ruru kiina thiini wa thimu-ini yaku no kuhinya thimu yaku *811*335# ukuhinya thimu yaku *811*335# weko guhe message iguka thiini wa thimu-ini yaku undumire kwi namba ya 0723328846 andu 10 ndagika ino makorwo magikirio o mundu credit gia ciringi 1,111 uguo geria munyaka uyu mwerekera wakwa monererie tucokererie na kuigwa kiugo kia Ngai gia ithaa riri ria miaraho wagucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata wiakuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811*335# oya thimu yaku hinya *811*335# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku tukiaraniria na Jesu ehotore ahe moyo
manjikire thumbi mutwe maithori ndanarira makagirio muthenya ucio na irumiria ndanarumwo ngaririo muthenya ucio. Wekira rugambi ruu arata aku mari kuhuragira thimu makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku magatiga kuigwa thimu yaku ikiina kana ikiina nyimbo ingi cirathitura ngoro na igathitura mwiri kana gakiiguikana thimu yaku kigamba tu hihinya thimu yaku uguo ndagutariria *811 335 hash *811 arata aku maigwe thimu ikiina rwimbo ruu na ndakwira ni nguheana andu 10 credit uguo ni kuharakisha gwikira na utume kwi namba ya 0723328846 message iyo na ni ngwikiria credit ya shiringi 1000 wa Kameme TV muthigi wa ruriri ithaa riri ya keri ndakwira ri na 300 cash money haha ni tondu muhotani wa mbere ni twamunengereria nake muhotani wa keri niwe turethana nake na we tokorwo wi hau uguo we niwe ungitwika muhotani thimu yaku akorwo na shiringi 99 ndumira gwi paybill number ya 919155 akorwo na shiringi 99 ndumira gwi paybill number ya 919155 ni nani Martin wa Janet weterere nguhurire thimu nguri wi mwena uriku na ndugatume rita rimwe tuma maita maingi munyaka wa 300 ti ugatuma rimwe ningi ugaikara uguo tuma maingi nigetha computer eno haha yaga kuruta ritwa riaku wita muhotani wa shiringi 300 oho kwina bonus ya kwina bonus ya 20 bonus ya 20 andu 20 ithaa riri thiini wa tafari-ini ya Kigoco Sunday na nie Martin wa Janet ndirona ndungata ya Ngai etagwo Pastor Dominic wa kuma kure Wonders Tabernacle kuria Keno ehaririirie muno no horera hau ni mbeu njithi ngwiraga njikaraga ngimurehagira andu mithemba kana ndungata cia Ngai muthemba na mithemba andu ikaria Keno kuria Kabati aikaria kuria Mithi horera yoro hau ndungata eno ni yanyu na ni mumiendete muno no mbere ya uguo no nguririkanie oro ringi we wina 300 urarigwo ugwika atia nacio ngwire kwina kambuni etagwo Suruhuland Limited ni marakurehera Shilo Gardens Matu Broti Sihutetie na Kibandini Masinga bypass na kwina petro irakwo hau kana hena petrol station cirakwo area iyo uguo ni kuga ni kundu kurakura oro muthenya no munyitana mwige kundi mwake nyumba ya gukomborithagia na kwina mathukuru ona kwina mathibitari ona mikawa ni kuhereirie thiini wa mugunda-ini uyu akorwo wina 300 cash andu aya ni maroya akorwo kwenda kuriha na installment magakuongerera 30 akorwo wina mbeca ciothe magakurehe 70 ici ngirukirihe kahora mieri 6 na gutiri gugutengeria oro hanini wariha mbeca ciothe title deed ready kiria gwika ni undu muhuthu muno tondu wabici yao ihara Greek Towers o haria Ruiru namba ya thimu ni no huthu muno mioe no maririe thaa ici kono maririe rucio kana matumire message umere uria wothe ungienda 0724 582 araniria na kambuni ni Suruhuland Limited aya marakwenderia mugunda mwega andu ehokeku andu aya ngwiraga ni ungiona mundu oka haha ukamenyaga ati iyo ni kambuni ikitwo thuthuria wega wendia-ini wa thuguri ni tondu ndungigwa wina thina na wasiwasi ndukage ukiaraniria na kambuni iyo thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri thina mbere na kurumira message ni nyingi muno kuria maragutiororera ona ria marageria credit ya shiringi 1000 no ndiramwamukira thina mbere na gwikia message nawe urekera rugambi rwa ihinda riego ra hinya *811 335 hash gakuhe credit ndenda tuigwe kiugo kia Ngai kuri ndungata ya Ngai tagwo Pastor Dominic wa kuma kuria Wonders Tabernacle. Karibu sana my brother. Thank you so much Martin. Ni woka ringi. Ni tuoka ringi. Hende ya tukwirega haha. Watigire watuhe kiugo kina hinya muno. Riu umuthi ndikio yo haririirie atia? Ono umuthi ni turetikia Ngai ni agwika maundu manene. Na ni twakimurehera ngeithi kuma kuria Keno. Kuma kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Matutuma ngeithi nyingi muno na magitwira twakinya tumugeithie. Tukageithika muno tukamenda. Nawe ni njui
Kuu no wikaritie wega. Kule tuikaritie wega biu. Na no ramahe kiugo kia Ngai. No turamahe kiugo kia Ngai. Ona kuku headquarter Father ndakiri okuo. Father rekuo ni mwega biu, Reverend Victor Gabriel. Na ni Ngai nyaramuhuthira na njira nene. Ngai arogocwo. Amen amen. Karibu sana kiria waturehe ithaa riria miaraho. Thank you muno. Ni njui kwina mundu tanagithie kanitha ni tondu wa maundu matiganite we mwene aragerera. Ona kwina ungi uraturora ni murwaru. Ona kwina ungi uraturora ihoru ihuire ngoro. Ona kwina ungi wina gikeno no Ngai aracokeria ngatho tondu wa maundu maria mothe amwikiire. Acio othe matwiroreire haha. Ona kwi ungi utagithia kanitha ni tondu wa maundu matiganite. Ona ungi akimena kanitha ni tondu wa kiugo aiguire. Riu acio othe me haha magitwirorera na we no ukumahe mwihoko na aria matagithia kanitha makorwo magithi kuma umuthi. Amen amen. Karibu sana. Thank you muno. Ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kahinda gaka. Amen. Ni ngwenda kugeithia eroreri othe haria maratwirorera thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ni tukenete na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa Martin wa Janet ni thengio ni gutwita kundu guku ringi na ringi na ni thengio gwi Kameme TV ni undu wa gutuhe mweke uyu. Ni ngwenda kwaria kiugo kia Ngai na ngwenda kwaria uhoro wa kiugo kia Ngai kiria kiretwo gucerithirio thiini wa gukungwira. All denied celebration. Gucerithirio thiini wa gukungwira. Na ni ngwenda njuge kindu kimwe, Ngai ni atumbite turi andu a gukungwirwo. No ni kuri maroho marahukaga makoiga mundu ucio ndagakungwirwo. Na ni ngwenda tuone kiugo thiini wa ibuku ria Athamaki wa mbere, 1 Kings chapter 19 verse 16. Athamaki wa mbere 19:16. Mandiko makoiga atiriri, ucoke uitiririe Jehu muru wa Nimushi maguta atuike muthamaki wa Isiraeli, nake Elisha muru wa Shafatu wa kuma Aberi Mehora umuitiririe maguta atuike munabii. Na riri uria ukahonoka kuragwo ni Hazaeli akoragwo ni Jehu, na uria ukahonoka kuragwo ni Jehu akoragwo ni Elisha. Giki ni kiugo kioimite kanua-ini ka Jehova. Na Jehova agituma Elijah akimwira thi weitiririe maguta mundu wetagwo Jehu, thi weitiririe mundu wetagwo Hazaeli, no thi weitiririe mundu wetagwo Elisha. No ungithoma hau kienda ukuona Elijah aitiririe maguta, aitiririe Elisha maguta enyika na ageitiriria Hazaeli, no ndaitiririe Jehu. Na Jehu ni ikarire kahinda kanene muno angigaitiririo maguta. Ririkana Jehu niwe wari atuike muthamaki, no ndatuikire muthamaki, agicerithirio kuingira thiini wa gutuika muthamaki. Andu aingi thiini wa miturire ni macerithirio gukinyanira kiria Jehova endete. Andu aingi ni macerithirio gukungwirwo, nikio kiratuma tuge roho wothe wa gucerithiria we ukungwirwo ungirohotwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hingweria muturire waku urathie tuthiururi, hingweria muturire waku uraga gukinyanira nigetha we ukungwirwo, ucio ndukoragwo wi roho wa Ngai, ukoragwo wi roho wa uria muru. Ni kuri andu monaga mieke makona mweke ni guoyo, angi makona kiama nikio giki, no ona mbere ya mathiete kunyita kiama kiu, mbere ya mathiete kuraha kiama kiu gikehera. Oguo andu acio maturaga mathiururukaga oguo muturire wakwa gukungwirwo. He mundu uranji ndorera thaa ici ni wathomire no kirikia waguo ni gukorwo wi wira no gikungwirwo ona ni family yaku. Ni hari ungi uranji ndorera ni ukinyitio na miaka wagirwo gukorwo gitwo mutumia wa mundu. Ni hari ungi uranji ndorera agirwo ni gukorwo enyina wa ciana. Ni hari ungi uranji ndorera ni wagirwo ni gukorwo akihonokia family yao. Maundu maingi andu aingi ni mategetwo na makanyitwo nigetha matigakungwire. No miaraho mega yo muthi ndoka ndita ndungata ya Ngai kuria guothe ucerithiirio, kuria guothe unyititwo nigetha ndukae gukungwirwo, ungirokungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O ni roho koragwo wi muru muno tondu mundu ombitwo wa gukungwirwo. Ni hari andu manyitirwo uguo thiini wa Biblia. Mundu wa mbere wambite kunyitwo na undu tocio ni mundu wetagwo Mordekai. Mordekai athie na era muthamaki atiriri ati hena andu marabangite njama ya gukuraga. Na undu tocio otoria wonaga hingwira twina kindu ta madaraka ndi uguo ukona president agiteithia andu
Mordecai agirwo nĩ gũtĩithio immediately. No twĩragwo atĩrĩrĩ agĩcoka o kĩhingo-inĩ. Na thũ yake ĩrĩa yetagwo Hamani-rĩ nĩyo yendete kuoya nafasi yake. No nĩ ngũgoca rĩtwa rĩa Jehova tondũ Jehova nĩ atũmire mũthamaki age toro ũtukũ ũmwe nĩgetha aririkane gũkũngũĩrwo kũrĩa gwacerithĩirio kwa Mordecai, na akiuga nĩ ndeherwo ibuku na gũkĩhingũrwo fairo na gũkĩoneka atĩ Mordecai ndakũngũĩirwo, na koguo mũthamaki agĩtana nĩgetha Mordecai ambie gũkũngũĩrwo. Ndakũrathĩra mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ kũrĩa guothe ũcerithĩirio nĩ gũkũngũĩrwo. Arĩa othe magirwo gũgwĩta nĩgetha magũkũngũĩre mũthenya wa ũmũthĩ mangĩrwaga toro, namba ciao cingĩrwo, namba yaku ĩngĩrwambia kũingĩra mĩtwe-inĩ yao na nĩgetha mambie gũgũcaria magũkũngũĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We ndũgũikara maica ma kũriganĩra, ndũgũikara maica matarĩ ma gũkũngũĩrwo. No nginya Ngai egũgũteithia nĩgetha ũkũngũĩrwo kahinda karĩa kagĩrĩire na kahinda karĩa gega kũgocithia Ngai. Mũndũ ũngĩ wacerithirio nĩ gũkũngũĩrwo nĩ mũndũ Daudi. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Daudi aitĩrĩrio maguta na erwo athiĩ agatuĩke mũthamaki. Erutĩra mũndũ warehete gĩconoko thĩinĩ wa Isiraeli wetagwo Goliathũ. Aenda atũria jeshi matukũ 40 ũtukũ na mũthenya. Othe marũgamĩte jeshi ng'ima ya Isiraeli. Mũndũ ũrĩa wokire kweheria gĩconoko nĩ Daudi. No ona Daudi eheria gĩconoko ndakũngũĩirwo immediately. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũgũcoka atĩ eherie Goliathũ nĩ akũheo mũthamaki, mũirĩtu wa mũthamaki nĩgetha athiĩ mũhikie. No hingo ĩrĩa Daudi athire kũũria ũhoro wa mũirĩtu, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, erirwo atĩrĩrĩ nĩ Saũlũ, ũthiĩ ũndehere ikonde cia rũme 100. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, ikonde ũngĩruta kũ? Nĩ andũ nĩ gathibitarĩ ũgũgĩthiĩ ũcarie na ithe ndũkũmenya ĩyo nĩ gĩkuo. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, agĩkĩng'eng'ana nginya gĩetha ikonde 200. Nĩ kũrĩ andũ magu nĩ ũkorwo magĩkũngũĩrwo no matũũraga matwaragwo ũguo magatwarwo mathiũrũrĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩta ndungata ya Ngai, mathiũrũrĩ mau mangĩrokinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, arĩa magirwo gũtũma wĩingĩre kũrĩa guo nĩ gũkũngũĩrwo ũngĩroingĩra ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Daudi already nĩekĩte maũndũ ma gũtũma akũngũĩrwo no atũrire mũtũrĩre wa gũtwarwo ũguo. Saũlũ akamũteng'eria nginya akenda kũmũnina, agakorwo nĩ mũndũ ũtarakũngũĩrwo tho nĩ andicavĩte akorwo agĩkũngũĩrwo. We ũratwĩrorera hau wambie gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa biacara yaku ũngĩrwambia gũkũngũĩrwo, thĩinĩ wa atumia waku ũngĩrwambia gũkũngũĩrwo, maica-inĩ maku mothe ũngĩrokũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ ũngĩ wacerithĩirio nake gũgĩkũngũĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Jusufu. Jusufu nake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo second in command. Nake aingĩra thĩinĩ wa njera, nĩ tũĩ karũgano gothe ka Jusufu ũrĩa gathiĩte na mbere. Acoka athiĩ acemani na andũ erĩ moimĩte thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki. Na hingo ĩrĩa moimire thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki-rĩ, agĩũka agĩkĩmataũrĩra iroto na akĩmera, we nĩ ũgacokio wĩra no we ndũgacokio wĩra. No ũcio erire nĩ agacokio wĩra-rĩ, maandĩko moigaga atĩ akĩmwĩra ũngĩkanathiĩ ũkandirikana. No maandĩko-rĩ matwĩraga atĩ mũndũ ũcio athiĩ ndaririkanire. Na ndĩrekaga study ndĩrona atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wako wa kũririkana Jusufu-rĩ woire hakuhĩ mĩaka 2. You can imagine mũndũ eruo-inĩ nĩ akũhatũra nĩ akũheo ũnabii ũthiĩ ũteithĩke, no we wamũtiga hau hakuhĩ mĩaka 2. Nĩ kwenda kwarĩria andũ othe maratwĩrorera, angĩkorwo he mũndũ wateithirie na nĩ agĩrĩirwo oke nawe akũinue nĩgetha nawe ũkũngũĩrwo. Andũ acio mangĩrwo kũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndũgũtũra thĩinĩ wa njera ĩyo ya mathĩna, ndũgũtũra thĩinĩ wa ruo rũu. Jehova angĩrwo morikanwo no kũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hatirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara mũtũrĩre ũtarakũngũĩrwo, gũikara mũtũrĩre andũ matarona ũndũ mangĩgũkũngũĩra. Nĩma nĩ ũrona nĩ njagu nĩ ũkorwo ũgĩkũngũĩrwo. Ndaragia na mwanake ũngĩ akĩnjĩra ũrĩa athire university, mũndũ waguo nĩ kũ-graduate na mĩaka 4, akĩnina mĩaka 7, akĩnina mĩaka 10, mĩaka 12 na mũndũ ndarĩ graduate. Na kosi ĩrĩa ekaga-rĩ nĩ kosi ya mĩaka 4 peke yake. Nĩ kũrĩ ngoma cinyitaga celebration ya mũndũ igatũma cikoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndagakũngũĩrwo, mũndũ ũyũ egũtũra athiaga tũthiũrũrĩ no ndoka handĩta ndungata ya Ngai. Na nĩ ndarekereria rĩu maguta marĩa ma Ngai makoragwo igũrũ wa mũtwe wakwa na ndungata cia Ngai nĩ twetĩkanĩrio ũndũ ũmwe, Jehova angĩrokwehereria gũcerithĩrio guothe na wambie gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
riu tukeyuria atiriri niki gitumaga andu mage gukungwirwo kana niki gitumaga gucerithirio gwa gukungwirwo gukorwo ho na bemwe ni undu wa guoko kuria muru we call it adversity ni hingwe ria ngoma ebicaini roho muru wa ngoma wakorwo wiho hingwe roho muru wa ngoma wakorwo wiho ni utumaga nginya andu aria magirwo gukuona matigakuone ni utumaga nginya mirango ire yagu no korwe kihinguka ndikahinguke ni tumaga ona othie nginya interview raini ikarengerwo hari ori ni roho moru muno ni roho ukoragwo wihitite ati mundu uyu ndagakira handu fulani ni roho ukoragwo wihitite ukoiga ati mundu fulani gutigakona gukunguya no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aiko hena roho moru aiko hena guoko kuru gwa saitani ungirwehererio ndu ucio ngoma mwathani angiroko ma saitani neherio ndu ucio na wigire thiini wa gukungwirwo namba 2 ni family iria tumite ni family iria tumitwo ndiuĩ kana tene ithuĩ tũ imwana inini he kaũndũ twekaga twĩ imwana nini nĩ twathiaga mũngĩakorirwo nĩ mwairana na kahĩ kangĩ twekĩranagĩra ũguo njata tũkoiga tharia njata kana tũkoiga cora raini wona wakĩra raini ĩno nawe ũkĩra ĩno nĩ ũguo nĩ twarorana ũguo no guoko kũhana he family ciacoreirwo raini gũtirĩ mũndũ waguo nĩ gũkĩra haha gũtirĩ mũndũ waguo nĩ gũkĩra haha no wĩke maũndũ mangĩ no haha ndũgakĩra he rũgano rwĩ thĩinĩ wa mandĩko Biblia ũrĩa mwanake ũmwe ahikirie mũtumia ũmwe na mandĩko moigaga agĩkua atarĩ mwana agĩcoka ũrĩa warĩ wa kerĩ nake akĩmũhikia magĩthiĩ ũguo marĩ othe me mũgwanja magĩkua nake mũtumia agĩcoka agĩkua ũndũ ũcio ũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwacoretwo raini atĩ family ĩyo mwena wĩgiĩ kĩhiko matigakũngũiya we family ko ciandĩkĩirwo thĩinĩ wa gũtwarithia ngari family no mũtigakũngũiya thĩinĩ wa kũgĩa mawĩra mũtigakũngũiya thĩinĩ wa gwaka manyũmba mũtigakũngũiya thĩinĩ wa gũthiĩ na mbere mũtigakũngũiya mũtigakorwo na andũ mamũrigicĩirie andũ mangĩmũkũngũĩra no ndoka haha ndĩta ndungata ya Ngai nĩ ndeheria mĩkana ĩyo nĩ ndeheria raini ĩyo yacorirwo nĩ ngoma na nĩ ndandĩkire kuma ũmũthĩ family yanyu ona we mwene mwambie gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May God make it to happen in Jesus mighty name. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga evil utterances kana mĩario mĩũru mĩario mĩũru he mĩario ya ririo ta mĩario ta ĩrĩa Jakubu arĩirie Rubeni akĩmwĩra we ũgakorwo hana o ta maĩ mairũtũ-inĩ he mĩario ĩngĩario nĩ andũ me thĩinĩ wa authority na mĩario ĩgatũma ũndũ ndũkanahinge na niĩ ndingĩenda ũkorwo wĩ mũndũ atĩ ũraignore ciugo ciĩ hinya mũno ona thĩ ĩno yombirwo na ciugo ona mũtumia ũcio mwĩ nake hau nyũmba wamũrehire nyũmba ĩyo na ciugo ciĩ hinya na koguo nĩ harĩ andũ mathiaga makaria ciugo no marĩrie thiri-inĩ no marĩrie nginya kũndũ taraigua ona angĩ maririe ciugo ũraigua na makiuga family ĩno ndĩgakũngũĩra na ndĩgakĩra haha no ndoka mũthenya wa ũmũthĩ ndĩta ndungata ya Ngai o ta ũrĩa Musa arũgamire akiuga rekei Rubeni atũũre na ndakae gũkua ndarũgama haha ndĩta ndungata ya Ngai na nĩ ndamũrathĩra thĩinĩ wa family ĩyo yanyu handũ hothe mwerirwo mũtigakĩra handũ hothe hacorirwo raini thiĩi mukire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na Ngai angĩro mũteithia mũcoke mwĩna testimony na muge nĩma Ngai nĩ atũteithĩtie ũndũ ũyũ tũtirahotete mbere no kuma ndagĩka ĩno ũndũ ũcio nĩ wahoteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ thĩna poverty thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 9:15 kana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethwo 9:15 atĩ nĩ kwarĩ na mũthĩni ũmwe warĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na akĩheana ũtaarani no twĩragwo atĩrĩrĩ ũtaarani wake nduoirwo tondũ arĩ mũthuri mũthĩnu thĩna nĩ ngoma thĩna no ũgirie mũndũ akũngũĩrwo thĩna no ũtũme mwana ũngĩrathire na atuĩke mũndũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri age nginya mbia cia gũthoma thĩna nĩ ũtũmaga nginya mwana oragwo nĩ homa thĩna nĩ ũtũmaga nginya kaũndũ kangĩracovirwo na mbia nini mũno kaũndũ kau kage gwĩkĩka thĩna nĩ ũtũmaga nginya mĩeke ĩhĩtũke tondũ andũ acio mena thĩna nĩkĩo iguĩte mwĩkwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũhiki mũthaka ageragĩra kĩ thome wangĩa tondũ matingĩhota kũmwabondi gũkũngũĩra nĩ gũtũmaga gũkũngũiya rĩmwe no kũgirio kũhanĩka nĩ tondũ wa thĩna
thina ni muru na Ngai angiroruma thina thiini wa family yanyu angirweheria thina thiini wa family yanyu angiromuteithia guthie na mbere mungirotherema na mutonge mungirotherema na mukona overflow mungirotherema na Ngai amwambararie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ kwaga mĩeke. Nĩ kwaga mĩeke ya gũcangarara. Nĩ kwaga mĩeke ya gũcangarara. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũgũtũma mũndũ age gũkũngũĩrwo. Andũ aingĩ thikũ ici mena maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ mena maũndũ mangĩcenjia mĩtũrĩre yao, no andũ acio nĩ magĩte mĩeke ya kuonania ũrĩa andũ acio mangĩka. Mũndũ no akorwo nĩ manginyona nĩ mũitĩrĩrie maguta, akiona nĩ ndungata ciake na nĩ maratwĩrorera, mũndũ ũcio agakorwo nĩ itĩrĩirio maguta no ndarĩ nginya mbia cia kũrani ministry, mũndũ ũcio ndarĩ nginya ũndũ wa gwĩka, nĩ mawĩna idea njega ya biacara no nginya ndũĩ na capital ya kwambĩrĩria wĩra. Kwaga opportunity. Ngai angĩrokuhe opportunity thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa guothe wakĩte mĩeke ĩrĩa ĩngĩtũma ũcelebrate, mĩeke ĩrĩa ĩngĩtũma ũkũngũĩrwo, Jehova angĩrorekereria mĩeke ĩyo, Jehova angĩrocreate mĩeke ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ arĩa mathondekaga mĩeke, araika Ngai arĩa marekagĩrĩria mĩeke, mangĩrokũnyitithania na andũ arĩa megũtũma ũkũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wa Ngai ũmbĩtwo nĩgetha ũkũngũĩrwo. Ndũgetĩkĩre gũikara maica matarĩ ma gũkũngũĩrwo. Ti kĩhoto gũikara maica matarĩ ma gũkũngũĩrwo. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrakũngũĩra. Ũguo tiguo Jehova athondekete mũtũrĩre. O mweri ona ĩkorwo nginya nĩ wiki wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũngũĩra kĩndũ kĩerũ. Ona angĩkorwo nĩ kĩndũ ũkũngũĩre. No andũ aingĩ maikarĩte maica, yani mũndũ agire nginya gũkũngũĩrwo nginya akĩona ũndũ ũcio karĩ no marĩ. Gũcerithĩrio gũkũngũĩrwo. Toria Jehu acerithĩirio. Arĩa angĩ othe makĩingĩra ofici, arĩa angĩ othe makĩheo ngari ciĩna bendera, arĩa angĩ othe magĩthiĩ na mbere, nowe agĩtigwo. Jehova angĩrokũririkana we ũratwĩrorera hau, Jehova angĩrokũririkana kũrĩa guothe ũcerithĩirio. Kwĩna andũ angĩ maranjĩndorera nĩ mathomete na nĩ magĩte mĩeke ya mawĩra, Jehova angĩromũhe mĩeke ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa guothe ũcerithĩirio thĩinĩ wa gũkũngũĩra, Jehova angĩrogũteithia ũkũngũĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndĩna ma tũgĩcoka haha nĩ tũkaigua atĩ wĩira nĩma Jehova nĩ ahingũrĩire mĩrango na nĩ nyambĩtie gũkũngũĩrwo. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga mũndũ aingĩre thĩinĩ wa gũkũngũĩrwo? Namba ĩmwe, ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai no atũme ũkũngũĩrwo. Ĩtĩkia Ngai atĩ no ũtũme, Ngai no atũme ũkũngũĩrwo. Na nĩwe tũretĩkia ũmũthĩ. Ĩtĩkia hena testimony ĩgoka. Ĩtĩkia Ngai atĩ he mũndũ ũrakũngũĩrwo. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia ndungata ciake, ĩtĩkĩra kiugo gĩake atĩ kiugo kĩrĩa kĩagwĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũkinyanĩra na nĩ ũgũkũngũĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ ũrabatara gũcemania na ndungata ĩitĩrĩirio maguta. Maguta namo nĩ matũmaga mũndũ aingĩre thĩinĩ wa gũkũngũĩrwo. Saũlũ acaragia ndigiri, mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩrwo eta mũthamaki nĩ ndigiri acaragia. No hingo ĩrĩa acemania na ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta ĩkĩmwĩra we ndũrĩ wa gũcaria ndigiri, wewe wa gũkũngũĩrwo wĩ ta mũthamaki. Na kũgerera gũcemania na ndungata ĩyo njitĩrĩrie maguta, Ngai agĩteithia Saũlũ, mũndũ warĩ wa gwetha ndigiri, akĩgĩa thĩinĩ wa gũkũngũĩrwo. Ndakũhoera Ngai angĩrokũnyitithania na ndungata njitĩrĩrie maguta ĩgũtũma ũkũngũĩrwo. No ti iria cia Shakahora, nĩ ndungata iria njitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Tũkĩrĩkia ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico, ambia kũrũĩra gũkũngũĩrwo. Korwo wĩ mũrũi mbara, he hingo baba okaga mũciĩ agatũra ndĩraigua kũnunga mbara, ona we rĩmwe nungaga mbara, wĩhingĩre nyũmba, hũrana na maroho mau, ũkoiga nĩ ndarega, niĩ ndigũkunĩkwo rĩngĩ, niĩ mĩaka yakwa ndĩgũthiĩ wothe, ũkahũrana mbara ya kĩroho, ũkahũrana na maroho marĩa mothe marũgama on your way, ũkamera rĩu no nginya gũkũngũĩrwo, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa mbara. Na tũraria ũhoro wa mbara ya kĩroho, ti mbara ya mwĩrĩ, nĩ mbara ya kĩroho. Tondũ kwĩ maroho mangĩ makoragwo maikarĩire breakthrough cia andũ. No tondũ maandĩko mega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10:12 atĩ kuma hĩndĩ ya Johana Mũbathanio ũthamaki wa Ngai wĩgwatagĩrwo nĩ arĩa magiginyanaga. No nginya ũgiginyane, hũrana
ukahurana bara ya kiroho nginya ukaigua nima ni ndaingira haria njaguo ni kuingira wona undu utararuta wira muturire-ini waku arahuka tiga kwirorera ka utari mundu utari no teithio we no teithio wa Ngai thiini waku ambia kuhurana ambia kudeclare ambia gutangatha nie ni go celebrate ambia kinya gucora haria parking ngari yaku iri koragwo ambia gwetha nginya handu kugura kagunda tondu kahinda gatari kunene Ngai nyaracenjia undu ucio thie nduka iria ciendagia neti cia mohiki thie ondage in advance tondu Ngai ni aragukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai angirotumo kungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Wow, thank you Pastor Dominic. Ngai arokurathima ni kiugo kiega. Ngai arotumo kungwirwo. Ngai arotuma maundu maku marugame maria mothe magiragio kungwirwo. Ngai arotuma ukongwirwo na witikie tu Ngai kiugo ni kiu na witikie tu Ngai ucoke utungane na ndungata ya Ngai ma na Ngai ni njui ou atuma munabii wa Ngai umuthi Ngai ni utumira ndungata onawe Ngai ni gutuma maundu maku macenjie mutungatiri tuhoere na umahe namba ya thimu nigetha tucokererie na ndagika icio tigarite tukorwo tukiumagara. Okay. Thank you muno Martin. Jitagwo Pastor Dominic kuma kuria kanitha wa Wonder Tabernacle Church Keno. Ungienda kunyita na thimu namba yakwa ya thimu ni 0716 737 174 kifugo mugwanja imwe ithathatu mugwanja ithatu mugwanja imwe mugwanja inya. Reke njokere ringi ni 0716 737 174. Kanitha uria ndungataga wi kuria Keno Wonder Tabernacle Church Keno wi haria kungethanira na bengi ya KCB haria hardware ya Kajo ni ukuona kirufao kinene muno kiandikitwo Wonder Tabernacle Church waingira ndahoya mwathani gucarithirio ku mwathani kungiroherio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ungiro mateithia mwathani makoro mari andu agukungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarekereria ciama cia gukungwirwo aya ni mekuraha ati kuria guothe maracerithĩirio riu ni mambitie gukungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaria kirathimo thiini wa bururi uyu witu na ni twa declare Jehova Ngai ati ona bururi witu ni uguthi na mbere na gukungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twarathimithia program ino ya kigoco iria tongoragio ni Martin ni twa declare ona igirothi na mbere na gukungwirwo thiini wa ritwa ria Jesu ni twaria kirathimo ona thiini wa aria maratwirorera ona thiini wa Kameme ni thengiu mwathani undu wa uria weka na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariguo tuhoya twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you na hena ndio na mai kuishira happy Father's Day. Oh thank you. Makagoca Ngai hena sister Donna nyandekeire message ete tagwo Joy agira guishira happy Father's Day. Thank you so much Joy. Nagi nagi ona megukuishira niguo na mbeo wa manengereria. Thank you no tukwendete Donna. Thank you so much ndacokia ngatho ni mweke ucio. Tamarikani namba ringi namba yakwa ya thimu ni 0716 737 174. wacoka Keno kimageithie ni kumageithia kunu ni gwitu ni kwanyu ikoga na hau kienda na hau mithi ugathi na hau kihiu mwiri niguo kana Kenyatta farm kaiga ngeithi cidatumwo ni Martin wa Janet. Asante my brother. Thank you so much. Wow, etagwo Pastor Dominic tuma nake muthenya wa umuthi. Ndirenda nigetha riona mathaa makwa mathiete muno na ndirenda na muhotani ithaa riri kiinikirira wa 300 tengera ndagika citigarite nigetha muhotani ethanwo nake akorwo niwe baby number ni 919155 ndukigeria ihenya nigetha utuike wi mumwe wa muhotani wa ciringi 300 geria munyaka uyu ndagika cigana ona icitigarite nigetha cihande thaa kenda tukorwo tukiumagarana ni gukuhurira thimo no gwethanwo nake ndagika icitigarite baby number 919155 kai muhotani onekana my director good ndirakiriwo ucio wekiro screen-ini aretwo Monica Wangeci ucio niwe muhotani witu wa ciringi 300 na Monica Wangeci ndikiukana na niwethana nake nigetha confirm Monica Wangeci. Hello Kameme. Monica. We mwega. Mkwega biũ. Tagwo Martin wa Janet we wi mwena uriku? Mwena wa Kiambu. Hari undu weka thiini wa kigoco gia Sunday? Ni gwikite. Weka waikia 99 maita maigana? 99. Maita mana. Riu wewe na muthuri. Nake. Ndabo muwishira happy Father's Day. Father's Day. Etagwo u. Etagwo u. Etagwo Mugai. Ndukimuishire? Ndamuishira Father's Day. Aya, thank you. Taiga igana rimwe? Igana rimwe?
igana rimwe Meri matatu icio nĩ ciaku twakũnengereria tabarĩra-inĩ. Thengio irathimoi Ngai arogwĩke maũndũ mega. Nĩ ma. Haya, ucio niwe mũhotani witũ wa mũico, nawe otana kĩrĩa ndũkamake ndũgakue ngoro, giginyana tu agiginyani megwatagĩra kĩhinya. Na nĩko ndahota kũmenya nũ ũcio ingĩanengera my sister wĩtagwo Virginia haha kĩganjo, ndĩrona akĩnjĩra riũa nĩ rĩaru mũno ndĩmũikĩrie kĩndũ, ingĩamũikĩrio mau o mau matatu, no tondũ ndihota rĩu we onawe iganĩra. No wega ngũririkanie we wendete gũthiĩ nja wa bũrũri na hihi ndũrĩ wona mĩeke kana ndũrĩ wahota gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri weriragĩria gwakorwo na ihingo nyingĩ. Rĩu thikĩrĩria, kwĩna kambuni ĩtagwo World Start, andũ arĩa maragũtwara mabũrũri maya UK, Canada, ona South Africa, ona mabũrũri marĩa weriragĩria gũkorwo ũgĩthiĩ kũruta wĩra. Bũrũri ũrĩa matangĩgũtwara no ũrĩa twĩtaga bũrũri wa Gulf kana bũrũri wa Arabu, no mabũrũri marĩa mothe weriragĩria nginya South Africa nginya America nĩ megũkorwo magĩgũtwara nĩgetha ũthiĩ ũkarute wĩra o wothe ũngĩenda. Na oho thĩinĩ wa World Start nĩ magwethagĩra wĩra, ũguo nĩ kuga woka kũrĩo wamera wewe ina fatana wĩra o wothe wĩiguaga ũkĩenda kũruta kana gũkũ ũrutagwo. Andũ aya mena mawĩra o mothe, kĩrĩa ũngĩbatara no kwaranĩria nao na maragwethera passport akorwo ndũrĩ nayo, ona visa magagwethera, ona medical kana maratathi marĩa mothe mabataraga gũkorwo mũndũ enamo. Kwĩna mĩeke ya gũthoma, ona kwĩna mĩeke ya mawĩra. Kĩrĩa ũgwĩka rĩ no kũhũrĩra andũ aya thimũ, tondũ namba yao ĩ haha thĩinĩ wa screen ya thimũ ya TV nĩ yaku, kana ĩ haha ũguo oya thimũ ũmahũrĩre nĩ 0702-236-949, kana ũhũre namba ĩngĩ ya 0769-087-878. ndĩmĩcokererie ĩngĩ na thĩinĩ wa screen nĩ ndĩrona ciandĩkĩtwo hau ũguo nginya mawĩra mothe nĩ 0702-236-949, kana namba ĩngĩ ya 0769-087-878. waranĩrie na World Start ũkorwo ũkĩgĩa wĩra. Asante sana. Ndagĩka ici ndigarĩtie nĩgetha tũkorwo tũkiumagana, nĩ ngwĩrĩte andũ 10 o mũndũ credit gĩa ciringi 1,1,1,1,1,1, na ndĩrona nĩ ndigĩtie andũ maigana na gwĩkĩrĩrwo credit. Tengera hau thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotore he muoyo ajikire thumbi mutwe maithori ni ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio. Rĩu oya thimũ yaku ũhinye *811*335# andũ maigana ona tũkĩimagara ndĩmekĩrĩre credit gĩa ciringi 1,1,1,1,1 na ũnjikĩrie message kwĩ namba ya 0723-328-846 mwerekera wakwa ndũmuonererie atengere ihenya gwĩkĩra rũgambi rũu. Waũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet, ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335#. Oya thimũ yaku hihinya *811*335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet, ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Tũkĩaranĩria na Jesũ ehotore he muoyo ajikire thũmbĩ mũtwe maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Haya, ikira hinya *811* ndagĩka icio tigarĩte na utume message yo tugwikiria credit. Asante sana kuma tũroimagana na nĩ tuma na mware wa ithe witũ gwĩtagwo Pesh, na Pesh no gũtwĩra rĩtwa rĩaku o rĩngĩ harĩa no tũririkane rwĩmbo rũrĩa wĩinĩte na nĩ watura wĩna igongona ndagĩka seconds tũthiĩ tũrĩkĩtie kamera yaku nĩ waĩrĩa. Otoria ngugĩte njĩtagwo Pesh Francis. Yes. Na nĩ ngugĩte ndĩna igongona mweri wa mũgwanja mweri 2. Wĩna rwĩmbo rwĩtagwo atĩa nĩgetha andũ mamenye? Nyina rwĩmbo rwĩtagwo mawĩko maku. Tahutia chorus.
Rorai muone uria Ngai ekaga, rorai muone nama nĩ mũnene, mawĩko make nama nĩ manene, mawĩko make nama nĩ manene. Asante sana. Rĩu maririkanie mahe namba ya thimũ nĩ magoka. Nĩngũmũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 052 274. Njokere rĩngĩ 0741 052 274. Hali Zimmerman. Kanitha witagwo Hope Revelation Center kwa Pastor Patrick. Okay. Thank you Pastor Tito, nawe ndũkiuga kaũndũ tũkiumagara. Kwenda gũcokia ngatho mũno. Yes. Na ngũcokeria ngatho ngĩkwĩraga Happy Father's Day Martin. Thank you. Tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega. Asante. Na nĩ ũtũroraga wega. Thank you mũno. Asante sana. Ngai akũrathime. Wow. Thank you very much. Twĩna ngathengi haha etagwo Monica Favored. Onake no mũini ndũkiuga kaũndũ na ũgĩtũrĩre mũraku wĩtagwo atĩa na tũngĩrũa nako. Karibu. Njĩtagwo Monica Favored na ũkĩenda kũrora nyĩmbo ciakwa cia YouTube njĩtagwo Monica Favored YouTube. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngwetereire mwĩhoko na ngatho. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ gĩbungo ndũkĩine tu hanini kana mĩmero ndĩraiguĩkana ũrairie ũkĩhoya we. Asante sana. Aya, Apostle Job. Yes, Martin. Ona wewe ugoka ũndũ tu magarĩre. Happy Father's Day, Martin. Happy Father's Day. Thank you very much. Iwa mwaro kurathima. Amen. Na rogweka wega. Amen. Baba ũrĩa wanjiarire Senior Pastor Johana Miano. Happy Father's Day. Yeah. Mũthuri ũrĩa wanjiarire mũtumia JB. Happy Father's Day. Na arume arĩa othe arata akwa na arĩa othe me bũrũri-inĩ ũyũ arume Ngai aromũrathima. Happy Father's Day. Wow. Thank you very much on behalf ya timu yakwa itongoretio ni Sam Key. Thank you nĩ waira wanyu mwega. Mũndũ gwĩtwo Mburu wa Base. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo The Teacher Mwangi. Thank you very much. Nĩ wĩra wanyu mwega. On behalf ya cameraman, ona producer, ona my director, ona gũkinyanĩria tabarĩra ĩno nginya thaa cia thikũ ihanda thaa kenda. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tuonane mũthenya wa Friday kesha ĩrĩa ngakorwo ndĩmũharĩrĩirie Ngai witũ enda daima haha tũrathi kũrĩa Banana tũkanyitĩrĩre my sister gwĩtwo Royce Mwangi kana The Mwangis harĩa Banana socio horo. Kwa heri ya kuonana. Shalom, shalom, shalom. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Tafarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ndakugeithia mwiroreri wakwa mwathani akumio hamaritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga kuma itura ria Kasarani hari hadio na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Ritwa ria kanitha ni Synagogue of Hope Church, na Ngai ni akoretwo ari mwega, ni akoretwo ari mwihokeku na ni akoretwo ari hinya wakwa. Ni wega ni tondu waku we unyitanagira nanie o muthenya wa kiumia mitambo-ini ino twendete kumia thaa 4 kinya thaa 5, kumia thaa 4 kinya thaa 5 na kumia thaa 9 kinya thaa 10, kumia thaa 9 kinya thaa 10. Na Ngai witu ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa muthi ndina kiugo kiria Ngai ekirite ni tondu waku na ni tondu wa family yaku, na kiugo giki ni gigukurathima na ni gugutuma muturire waku cenjie thiini wa ritwa ria Jesu. Nguririkanie ngoragwo haria Kasarani hadio, kanitha ni Synagogue of Hope Church haria Kasarani hadio, na kanitha ni Synagogue of Hope Church. Na o muthenya wa Jumatano ni ngoragwo na ndagika kana muthenya wa kuonana nawe, mundu ena ifataro riake, mundu raigwa no ende guikara thi nanie andariria 1 2 3. O muthenya wa Jumatano ni ngoragwo na ihinda riria tuikaraga thi tukonana nawe na tukaraniria na tugacoka tukahoya hamwe thiini wa ritwa ria Jesu every Wednesday. Ngukaribisha ibada citu cia Sunday o kiumia kumia thaa 2 kinya thaa